Makiri ma andũ maumũrũrũkĩte barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Sudan Khartoum gũkũngũĩra kũhagũrwo gwa President Omar Hassan Ahmed al-Bashir, ũmwe wa mapresident marĩa mathanĩte kwa ihinda iraya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika thutha wa gũikara gatũrũ-inĩ ga ũtongoria wa Sudan kwa ihinda rĩa mĩaka 30. تهيئة المناخ للانتقال السلمي للسلطة. Mbũtũ ya mbirarũ yugĩte atĩ gũthondeka kanjũ ĩrĩa gũtongoria bũrũri wa Sudan kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio. Igũrũ rĩa ũguo nĩ ĩrutĩte kafyu ya mĩeri 3 ya kuma thaa 4 cia ũtukũ na ĩkanĩrĩra kũrekererio kwa ohwo othe oteti. No na kanjũ ĩno ĩtambĩrĩirie wĩra, gĩcunjĩ kĩa andũ a Sudan nĩ kĩambĩrĩirie kũregana na ũtongoria wa kanjũ ya mbirarũ, gĩkiuga atĩ hatirĩ na ũtiganu wayo na ũtongoria wa Bashir nĩ ũndũ amemba ayo manakorwo na thiriti ya hakuhĩ na Bashir. Mũikarĩri gĩtĩ wayo General Awad Ibn Auf kwa mũhiano anakorwo mũnini wa president thirikari-inĩ ya Bashir. Al-Bashir aiyũkirie ũtongoria wa thirikari ya Sudan mwaka-inĩ wa 1989 thutha wa kũhagũra thirikari ya Sadiq al-Mahdi na kũrĩa twagĩathana na gĩthũri, igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC rĩkĩenda kũmũikia ngono rĩkĩmũkuruhania na njũragano cia Darfur na ngero iria koretwo agĩtũngia aregania wathani wake. Thutha wa mũingĩ gwakĩrĩria gacinga ga kũhagũra Omar al-Bashir na mũrunawe wa Algeria Abdelaziz Bouteflika, maitho mothe rĩu marongoreirio mapresident matano ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa makoretwo magĩathana kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 25 makĩhũthĩra gĩthũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.